Tũtirĩ na ngarari ingĩ Mwathani, atĩ nĩ ithuĩ wakuĩrĩire. Baba wĩtĩkio witũ ũhandĩtwo thĩinĩ waku Mwathani. Awa Mũthingu nĩ ngũtigwo nũngiĩ ngwarĩrĩrie Awa Mũthingu. Baba ũkĩrathima apendwa aku Ngai na niĩ Baba ũndathime. Thĩinĩ wa Kristo kũhoya gũcokia ngatho. Tũkereithe. Kanitha wa Katina Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngeithiai please ũndũ wa Mwathani. Haleluya. We ndũkũngeithia? No twaina nawe. Ngeithia ma please. Haleluya. Thank you. Marĩtwa nĩ Nicholas Mũrĩithi wa Mũita. Nyumĩte kanitha wa PCA Kahuru. Kanitha ũcio ũrĩ thĩinĩ wa Gĩkoro Parish, kũu ndungataga. Na rũcinĩ rwega ndĩna gĩkeno kĩhonokio. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩnyonete Mwathani arĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ akĩndongoria. Na niĩ wanyona ũguo nĩwamĩte hau ũguo, ndĩ matigari ma tha cia Ngai. Amen. I'm a product of God's grace. Ndĩ maciaro ma tha cia Ngai nĩ tondũ ti wega wakwa kana ũgĩ wakwa kana ũhoti wakwa ũkorwo ndĩ hau ndĩ. Ngagatha Ngai tondũ wa ũguo. Mwathani agocwo. Ah, ngeithi no cia mũtumia wakwa na my son last born. Mwacamũkĩra? Gĩtũmi ngĩheo ngĩheo njũke kĩhunjie gũkũ ũguo kwarĩ wiki ĩno tumĩte kanitha na twarĩkĩtie maya ma district ũguo gũtirĩ mũndũ ahoete ngeithi. Ndĩna thayũ wa Ngai tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũka gũkũ na ngakena tondũ gũkũ njugaga nĩ mũciĩ tondũ rĩrĩa ndaumire kũndũ gwĩtagwo Naivasha ngĩona wĩra gũkũ ũguo this was my church. I served here ta deacon, ndĩmũserve gũkũ ta chairman wa youth, twĩna kagũrũ wa, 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 wa macini na angĩ me gũkũ ũguo ndĩte ngĩmagweta na all through nĩ ndũrĩtie ũhonokio. Mwathani agocwo. Gũkũ ndirĩ mũgeni mũno, ndamaina na elder cia gũkũ ũguo, member cia gũkũ amwe tũwaine nao ũguo. Ona madamu ya ho ũguo mũrata wakwa mũno wĩ haha gĩtĩ kĩa mbere, we are great friends. Ona Mercy no ndĩmũĩ, nĩ mũrata wa mũtumia wakwa na angĩ aingĩ me gũkũ ũguo. Koguo ndĩ harĩa hagĩrĩire na njugaga gũkũ ndirĩ mũgeni mũno tondũ ndakorwo ndĩ hĩndĩ ya Waithaka na Mr. Kĩmĩrũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraigua ndĩĩkĩte mũno tondũ wa kũheo pulpit nĩ session ya gũkũ ũguo na gĩtĩo kĩa moderator gũkorwo ndĩ gũkũ ũguo. Angĩ manjũĩ na Gideons, ĩtiguo? Thank you. Ũmũthĩ ndigũka na Gideons, ndoka na njĩra ĩyo ya kũheo gĩtĩo njũke share pulpit na nĩ ngoragwo ndĩ wa Gideons na I love serving God. Ndaigire Gideon when I was a bit young, na nĩ ngenaga mũno. Wa mbere nĩ atĩ ndũgĩthiĩ kũhunjia kiugo nĩ ma kibi yakwa ndĩrathũka, ona ngari ndĩrathũka, no ĩrĩ ĩngĩ ĩtwĩkaga magũrũ. So ũgĩthiĩ gũcabu Mwathani, I'm telling you it is not in vain. Mwathani agocwo. Nyuma gũkũ gĩthũngũ, na gĩthũngũ nĩ kĩritũ ĩ. Gĩthũngũ kũhunjia ti kĩhũthũ ũguo. Share gĩthũngũ ti kĩhũthũ. Na I'm happy tondũ ngwarĩ na Gĩkũyũ. Na the same text no tũkũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩyo ndahoete Ngai ahe gĩkĩongo kĩa atĩ gwĩka ũndũ wa mwanya nĩgetha ĩgwatĩre kĩrathimo. Gwĩka ũndũ wa mwanya nĩgetha ĩgwatĩre kĩrathimo. Nĩ ningeomba kama ulikuwa hapa English service, kindly don't get bored. Ngai aragia na njĩra nene. So kwaya mũtikamboeke please, nĩ kũigua ngĩcokera gĩthomo nĩguo Ngai akwendete tondũ ngwendaga tũthome the same word in both services. Hallelujah. Na Kristo ni Bwana. So nĩ twathoma wega mũno na ndakena tondũ wa athomi mathoma very fluently. Thank you so much. Ona Gĩkũyũ gũthoma rĩ matihotaga andũ amwe tondũ nĩ kĩa Bibilia. Tondũ tũthomaga tũgĩkĩra sheng gĩthũngũ kuo no nĩ kĩra mũndũ wathoma Gĩkũyũ wega unajivunia utamaduni wako. Mũthenya ũcio nĩ ndeto hũthũ mũno atĩ gwĩka ũndũ wa mwanya nĩgetha ĩgwatĩre kĩrathimo. Angĩ amwe aitũ tũtũraga ũhoro tũtũraga tene, o harĩa tũhonokio nĩho tũtũraga, atĩ njĩtagwo mũita na ndĩ mũhonoku. Ũcio nĩguo ũira wakwa atĩ from January to December. Wapendwa, ningeomba ya kwamba many times utaga ũira ũrĩa Ngai ekĩte, tondũ Ngai ekaga ũndũ mwerũ o mũthenya. Amen. Korwo andĩka ũndũ mwerũ o mũthenya, Ndũngĩũkĩrire mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ira nĩ agũkĩrĩtie. So today he did something good to you, agũkĩria, akũhe muoyo, akũhe gĩa kũrĩa. So every day we receive God's blessings. So ũkũruta ũira waku rĩ, reke ndũgakorwo nĩ ũira ũrĩa waira na iyo. Hallelujah. Testify to God every day with new works in your life. Mũthenya ũgocwo. Mũthenya wa ira kwarĩ Juma. Rĩngĩ some of us marĩ in functions. Mwathiĩ na ngari mũracoka mũraga accidents. Ti kuo gũtarĩ na accidents. Nĩ tondũ wa presence ya Mwathani. Amen. Yes. So araha Ngai even that time atĩ wĩna ũira mwerũ. Amen. Akĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩa guothe thiĩrĩire ndĩ mwanake na ndĩ mũthuri, ndĩ maciaro ma tha cia Ngai na ndĩ matigari ma Ngai. Amen. So mũthenya ũmũthĩ, that is our head, a headline kana head, the text yakwa nĩ gwĩka ũndũ wa mwanya nĩgetha ĩgwate kĩrathimo. Doing extraordinary things for you to get blessings. Amen. Andikumiga muno nĩ njũĩ andũ a mathaa PCA nĩ a mathaa, nĩ a mĩtaratara. PCA ndĩ wayo damu nĩ njũĩ nĩ a mĩtaratara, and I love PCA Church tondũ nĩkuo kanitha wa kĩrathimo ũkoragwo. Amen. Nĩkuo tũgakorwo tũkarathimwo nĩ Ngai. Andũ twarathime nĩ gũkorwo twĩ PCA ya Karatina. Na PCA nĩ kanitha njega kũrĩa Ngai ũkamũmara na ũkamuona. So ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa mũtumia ũrĩa wa tũmaguta nĩguo etagwo nĩ andũ. Na korwo wanathoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, niĩ Ngai akũndeithia nĩ ngũrehe na njĩra ĩngĩ. Na nĩ ngũhoya Ngai atĩ ũmũthĩ ndigatondoire. Amen. Tondũ ndoiraga. I'm proud of myself. Amen. Hĩndĩ ĩyo kwanza hĩndĩ ya matu na gathano. Ũmũthĩ gũtikĩrĩ na matu ũmũthĩ. I love God. Hey. Ũmũthĩ Ngai nĩ andeithia na gwĩtĩkĩrĩka kwa rĩera rĩega. So there will be no stammering. Nduta wĩra ndĩ mũngirigaca, no nginya njuge guo tondũ nĩ ngena wĩra wakwa. Ndutaga kwa macani. I praise God even in the tea farmers. Ngamera Ngai nĩ mwathani. Ona ngamera tũrute wĩra tũteire mwathani. Na ngĩthiĩ kũ establish new farms, gũthima mĩgũnda, twambaga kũhoya. Amen. Tũkahoera rĩera na huko itigoke. You know huko? Nĩ mũĩ huko inyuĩ? Nĩ mwa taũni gũtirĩ huko, ĩtagwo mole na gĩthũngũ kana fuko na gĩthweri. Tũkahoya pest itigoke. Tũkahoya rĩera rĩega na matikome. And I'm telling you, handathiĩ mũgũnda mwerũ gũthima macani ũguo, tũhoyaga na matiũmaga. He mũtumia ahoe thimũ ira akĩruta wĩira, ai ngirigaca ũrĩa wekire gwakwa no Ngai ũgĩkũrathima, Ngai nĩngamũkĩra kĩrathimo. Amen. So kũruta wĩra, although kũ inyuĩ mũtikĩona mĩgũnda tiga kitchen garden nĩ ũndũ wa food security. Mũtumia ũyũ wa tũmaguta nĩ hĩndĩ ya Elisha. Hĩndĩ ya Elisha kĩhĩndĩ kĩu ũguo ũngĩakorirwo wĩna thĩna wa mbeca, nĩ gwetĩkĩrĩtio atĩ no wendie ũtuĩke ngombo kana wendie andũ aku matuĩke ngombo. No mũtumia ũyũ pero Biblia atĩ mũthuri wake arĩ wa ngwatanĩro ya anabii. Amen. Prayer of prophets. Na nĩarĩkĩtie gũkua, narĩ na thirĩ, na ku akombete mbeca kuku arĩ na thirĩ either Shiloh kana sacco ya kũu andũ acio kana money lenders nĩokĩte kũmũririkania atĩ we mũthuri waku arĩ na thirĩ wakwa na ndoka kuoya ciana ciaku. Maũndũ nĩ merĩ, une mbia ciakwa kana njoe ciana ciaku ngaciendie ituĩke ngombo. So he was equating, kaiganania thogora wa mũndũ na mbeca. No mũtumia ũyũ Ngai akĩmwarĩria, akĩanjia kũrĩra mũno mũno mũno, akĩrigwo rĩu niĩ ngwĩka atĩa. My own my my the only two boys I have, na mũthuri nĩ akua, atĩ ndikuoya tũngĩ. Ndũĩ, you know men are the seed carriers, kana tũtiũĩ ũguo? Rĩu mũthuri agĩkua gagũkiuma kau kangĩ nĩ gokĩre kũngĩ gũtirĩ. Na akĩrĩ mũhonoku biũ, na akĩrĩ wa ngwatanĩro onake ya anabii, ndangĩathire kũngĩ ethe mwana. Akĩona rĩu haha nĩ hathira, rĩu ciana ciakwa cigũthiĩ ndigo itarĩ mwana, andirĩ mũthuri. No Ngai nũ? Ngai akĩmuonia atĩrĩrĩ, we ndũgathiĩ kwĩ Wanyakang'a kana awa Kaumbĩki. Mwanyita ndauga eh? Ndũgathiĩ kwa andũ a gũgũte anga ũthiĩ kwa ng'ania. Ndathire kwĩ andũ oro ũguo, athire kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai wetwo Elisha. Elisha akĩmũria atĩrĩrĩ, wĩna kĩ gwaku nyũmba? What do you have in your house? Bible yandĩkĩtwo. Timia akiuga niĩ ndirĩ ona kĩ. Ndirĩ ona kĩ. But before thite hau ũguo ĩ, ndaigua ngĩthĩnĩka mũno. Ona ũngĩkorwo honestly ũrĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩ, mũnethaga ũndũ ũngĩ wa gwetha mbeca. Honestly. Mũciĩ ũcio ndwarĩ kĩndũ. The farm has nothing. Gũtirĩ ngũkũ, gũtirĩ mbũkũ, nginya mbũkũ iria cigagwo atĩ nĩ ihĩĩ, gũtirĩ. Nginya kagũkũ, nginya gacui, there was nothing. Nginya mboga, gũtiarĩ kĩ kĩndũ atĩ angĩendirie. That's so bad of us. Even if tũrathiĩ njĩra ya Mwathani, be doing something. Hallelujah. Mũtumia ũyũ nake no ahĩtĩtie, aikara o ũguo areherwo nĩ mũthuri wake. Mũthuri agĩthiĩ injiri rĩ, wenda gwĩka ũndũ, aikare o ũguo na gakũnia hau nja na moko ũguo, magũrũ eterere aheo nĩ mũthee, nĩ mũthee. I was doing study on this one and I was not happy with this man. Ona mũtumia ũyũ ndekaga wega, gũikaraga hau areherwo. Mũthuri ũyũ nake ndekaga wega, o kũrũmĩrĩra na anabii. Ona ndarĩ mũnabii by the way, arĩ wa ngwatanĩro ya anabii. Read clearly. Ndarĩ mũnabii, arĩ mũrũmĩrĩri, arĩ wa ngwatanĩro ya anabii. May God forbid us that as we worship God, you must be wise. Mũtumia ndakĩrĩ kĩndũ, mũthuri akua. Elisha akĩmũria, wĩna kĩ? What do you have? Mũtumia akiuga, niĩ gwakwa ndirĩ ona kĩ, tiga o tũmaguta tũnini tũrĩ ina jar. Jar nĩ njagi-inĩ. Elisha akĩmwĩra, thiĩ na kũu nja kũrĩ andũ arĩa mũikaranagia nao. Nderirwo athiĩ, ti ta mũtumia wa gũkũ werirwo athiĩ Maraithi kana Gaturĩrĩ kana Thagati. Erirwo thiĩ kũrĩ andũ arĩa mũikaranagia nao, ũhoe ndigithũ, na akĩheo instructions. Ndũgethe nini, wethe nyingĩ. Are you with me? Twĩ hamwe? Akĩrwo ethe nyingĩ. Mũtumia ũyũ nĩguo ekire, agĩthiĩ itũũra-inĩ, agĩthiĩ kwa Mercy, nũ ũngĩ njũĩ, agĩthiĩ kwĩ Mũmbi, good, ĩ Mũmbi, na angĩ gũkũ ũguo, agĩthiĩ kwa aya akwaya, agĩthiĩ kwa deacons aya othe, akĩhoya ndigithũ nyingĩ makĩria. I could see this woman moving, akera nginya atumia we, ndwarithie hang'ania, akĩrwo agĩre kĩrĩa mĩtũngi mĩingĩ. Bible says agĩra Elisha amwĩrire atĩrĩrĩ, ũhingĩre nyũmba na ciana ciaku. Instructions, ũhingĩre nyũmba ciana ciao ciaku. Nderirwo ethe andũ a district yao, kana andũ a kwaya, kana deacons. Mũina wega, God bless you. Nderirwo ũguo, ka PCM, ka atumia a mbarĩ ya PCMF. No, erirwo ũhingĩre gwaku nyũmba with your two boys. Na warĩkia kũhingĩra nyũmba, maguta macio me njagi-inĩ, wambĩrĩrie kũmonoria o mũtũngi-inĩ, ka njagi-inĩ, ka jerrycan. Makanjia gwĩka guo. Akĩrwo atĩrĩrĩ, o ũrĩa ekĩra mũtũngi waiyũra, akamaheta. Kũheta, tondũ njũĩ andũ matiũĩ Gĩkũyũ nĩ kweheria. Kana tiguo? Kũheta, ti kweheria? O ũrĩa waiyũra, makeheria. Wamũcina, nĩguo? Good. O, magĩkĩra mĩtũngi o makĩheragia ĩkĩgwo kando. Makĩra kĩgwa kando. I want to believe there are so many of them. Na arĩkia gwĩkĩra rĩ, wa mũico rĩ, wekĩra ũguo rĩ, mũtumia akiuga atĩrĩ, akĩoya kĩhĩ gĩake atĩrĩrĩ, rehe mũtũngi ũcio ũngĩ haraka. Akĩrwo, mam, gũtirĩ mũtũngi ũngĩ. O ũguo amwĩrire, magĩtiga kũnyũrũrũka. Amen. Meaning that Ngai okire na ocokire ihoya la mũtumia ũyũ kũringana na ũrĩa we onaga Ngai ahana. Amen. Mĩtũngi yarĩ mĩingĩ mũno, ngĩthema there are so many mĩtũngis. Akĩrwo atĩrĩ nĩ Elisha, wendie maguta ũhe thirĩ, Macio magũtigara rĩ, magũtũrie we na ihĩĩ ciaku. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Ndenda haha tuone mbica ĩngĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ arĩ wa ndigwa, ũcio ũndũ wa mbere, na twathoma atĩ gwake gũtiarĩ kĩndũ ona kĩ, arĩ mũthĩ, arĩ mũthĩni. Are we together? Arĩ mũthĩni. No Ngai oka ũrĩa amwĩrire, mũndũ wa Ngai, thiĩ wethe mĩtũngi mĩingĩ. I want to see this picture atĩ athiĩ akĩendia maguta akĩra mũndũ wa Shylock, kuja sasa, auga ndĩra thiĩ waku rehe ũkawone ngũtarĩre. Tiguo eihũrĩtie mũno. Tũrona mũtumia wĩna rĩu wĩna wĩna kahinya wĩna korũme atĩ akũrĩha thirĩ tondũ ciana ciake itingĩ itigũthiĩ. Na angĩkorwo nĩ mũĩ ruo rwa mwana, nyina wa kana ona no aikie rũĩ akinyĩte mwana. Nĩ ũhoro wa ma. Nyina wa mwana manaringwo nĩ ngari magĩthiĩ kwĩra mwana. Managwa irima makĩra kana. Manatwarwo nĩ njũĩ ta haragati wa Kangoco. Mũtumia akuire my friend agĩthiĩ kana acomokete ũguo. Akĩgũtha kana agĩgaikia we agĩthiĩ. So mũtumia na mwana me ruo mũno. So you, a woman can do anything gũsave mwana. Ona mũtumia no arĩe irio, mũtumia no ahe mwana irio we age. Haleluya. Jesu akumio. Atimia twĩ hamwe. I remember some times back ndonire mũtumia agĩtanukĩra kana ake irigũ agakahe na ndangĩmeria. So this is why I value mothers. Ona mami atanuka irigũ akahe ndangĩmeria ona mũhũtu. Niĩ ndiwa rika rĩa niĩ mimi sio rika renu ndi mkakũrũ kidogo wakwaya. I'm older than you guys. Agatanuka irigũ akahe rĩothe ndangĩmeria ona mũhũtu. So this is a picture I want to see you to see atĩ mũtumia ũyũ ũrĩa aigua ruo. She could do anything. Nĩ maguta nĩ magekĩra maguta mao na nĩmaiyũra mĩtũngi matiga kũnyũrũrũka. Agĩthiĩ akĩendia akĩhe thirĩ akĩrwo the rest magũtũrie we na anake aku ka ihĩĩ ciaku. Bibilia yandeithia kũmenya atĩrĩrĩ na ĩkangenia mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa thĩna you should cry for help. Amen. Wagĩa thĩna, please nĩma ruta thĩna ũcio waku no ũmenye ũkũrutĩra ũ. Are we together? Ũmenye ũkũrutĩra ũ tondũ he mũndũ ũngĩthiĩ kwĩra thĩna waku aũtue nĩguo topic ya rũciũ inoro hwainĩ inoro rũcinĩ. Mwathani agocwo. Twanaigua mũndũ athiĩte kwĩra kũhoya nginya school fees kwĩ mũndũ gĩkinya kinya harĩa ũguo rĩ, ona ng'ania rĩ, ona ndebangaga arĩ gwetha school fees hang'ĩte arĩ sacco ciothe Karatina ona nĩ ahoete na nĩ mũcene maheni agĩkũhoya wika agĩkĩra andũ othe. So Ngai namũteithie. So wĩna thĩna waku, don't keep quiet, you just cry and you cry to the helper. Ũrĩrĩre mũgũteithia na Ngai agũteithie no ũgũteithia. Amen. Mũtumia ũyũ athire kũrĩrĩra mũteithia Elisha kĩmũtara. The other thing nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wagĩa thĩna, make your house in order. Mwathani agocwo. Athire akĩrwo ehingĩre na ihĩĩ ciake igĩrĩ mendie one. Okay, nderirwo ete elder wao ka dikoni ka chairman wa guild ya kũu kwao ka brigade. Only he, only her and her two sons. Mwathani agocwo. So when times like this comes, know where to go for help. Now when once you cry for help, once you cry for help, Ngai nĩ agũkũhe mũteithia. Mwathani agocwo. And when the helper comes, mũteithia oka, maũndũ nĩ magũce magũcenjia. So ndĩrenda wone mũtumia ũyũ ũrĩa ahanaga agĩcenjia mũtũrĩre wake. When God comes, agũkũruta tĩri-inĩ akwambararie. Amen. Icio njĩrire andũ aingĩ service atĩrĩrĩ, he will remove you from disgrace to grace. Mwathani agocwo. Akuruta gĩconoko-inĩ akwambararie riri-inĩ. Mwathani agocwo. So ona inyuĩ mũthenya ũmũthĩ ndoka kũ encourage members of this church because ũti mũtakona challenges ciake to gũkuĩrwo ona maũndũ mangĩ maingĩ mũno ma happen in our lives. It is not the time, it is not the time gũthiĩ kũrĩa gũtagĩrĩire. Mwathani agocwo. Aya marathiĩ kwa nabii. Amathiĩ kũrĩa gwathio kwago. Brothers and sisters, go to the cross. Amen. Thiĩ kwĩ Mwathani. Na andũ arĩa othe maratwarana na Mwathani nĩ makinyaga in their destinations. No we wambia kwagaga ũguo, ũrĩ Ngai agoka gũkũrathima akwage, ũthire kwa nabii, ũthire kwago, ũthire kũndũ ũtagĩrĩire. So when you are in problems, menya kũrĩa ũgũthiĩ. No mũndũ ũyũ wokĩte kũgĩra thirĩ ndekĩte ũrĩa Ngai endaga. Ngai ndangĩendire honestly atĩ andũ mahinyĩrĩrio. No Ngai akĩyonania na njĩra ĩngĩ. Mũtumia ũyũ mũtũrĩre wake nĩ wacenjia. Na nĩ kĩ mbere akĩrĩ wa ndigwa na gwake gũtiakĩrĩ kĩndũ. Ngwĩciria nginya njuĩrĩ nĩ kwenjenjaga. Kaĩ mwakira? Nĩguo bro ndĩra ĩkuma kũ? Pamu ĩkuma kũ? Wibu na wigi ikuma kũ? Angĩkorwo nake akũrĩa ndakĩrĩ. Mwathani agocwo. Ũcio mũtumia arĩ na thĩna, twaria ũhoro wa ma. Na nĩ ona itũũra-inĩ rĩ, onagwo arĩ gĩconoko. Atumia a ndigwa hĩndĩ ĩyo manyararagwo mũno, mũno mahana thĩna hĩndĩ ciothe. Mũno mahana thĩna hĩndĩ ciothe. No Ngai nũ, when the helper comes, things will change. Hallelujah. Maũndũ moka, Ngai agacenjia maũndũ na agakuoya rĩtwa rĩngĩ. The other thing, rĩtwa rĩake rĩgĩcenjia, agĩtĩtwo wa ndigwa, akĩtwo supplier wa maguta. Amen. Na maguta to maguta marĩ olive oil, maguta ma goro mũno, olive oil ena tankers, mĩtũngi mĩingĩ ya maguta ma goro, olive oil. Ti kimbo kana kasuku wapendwa, ti magũthima gĩthukio, olive oil makũnyũrũrũka. Tondũ Bible ĩratwĩra atĩrĩ, rĩrĩa ndigithũ ya mũico yaiyũrire, magĩtiga kura. So maguta makwenyũra no manyũrũrũke? Halo? Matingĩnyũrũrũka. Marĩ kuo nĩ manyũrũrũkaga. So ndigithũ ya mbere yatiga kura, yaiyũra magĩtiga kura. Haha ngwenda tuone atĩrĩrĩ, ũrĩa wona Ngai, ũrĩa wona Ngai waku ahana nĩguo ahana. Wona Ngai waku nĩ mũnini ũguo, ibataro rĩaku arĩrĩcokia rĩrĩ inini. Agagũkĩra na ũnini wa wĩtĩkio waku. Mũthenya ũgocwo. Haleluya. No wamũtua mũnene, Ngai mũnene, agoka na ũnene. Meke maũndũ manene nginya onawe ũgege. Andũ mauge haiya, mekĩre kambũ karĩa mũkoĩ getagwo kau atrophy ndikoĩ ni alama ya mshangao ĩyo ũguo na gatumo ga thĩ ti igũrũ ga thĩ wakona agoka njĩra ĩyo andũ mamake mauge haiya ũũ no mũtumia ũrĩa ũrarĩ mũthĩni wa tũmaguta. Na nĩ mũtumia ta ũcio itũũra-inĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na kũrumwo makĩria. Onwo na mũndũ tani akerwo nĩ arombwo, ona mũndũ ũngĩ nĩ arombwo, ona hakuhĩ nginya ahũrwo age gwa gũcera nĩ tondũ wa kũnyararwo nĩ andũ. No Ngai nũ? When the helper comes, mũteithia oka, maũndũ magacenjia. I want to believe after kwenye maguta rĩ, mũtwe wao ũkĩinũka. Their lifestyle changed, of course. Gwĩkĩra nguo njega na karatũ kega karĩa kaba kaba kang'okong'o. Haya, njuĩrĩ agĩkĩra njega, ti kwenja. Ĩrekaga ũguo ĩ, ĩgacoka thutha rĩ, mũmĩũĩ? Agĩkĩra ĩyo, ĩgacoka thutha kũu thutha. Tondũ hĩndĩ ĩyo kwenjwo enjagwo. Tũguta ndekĩra haha twega, akĩambia kwĩhaka tũguta twega twanunga wega. Mwathani agocwo. Boys ciake itia ũthia na kĩ na nyamũga. Twarũ twega. Mũtũrĩre wao ũgĩce. I want to believe na maitho make roho atĩrĩrĩ, ona kanyũmba kega nĩ acenjirie. Haleluya. Tondũ Ngai oka nĩ atigaga ũira. Amen. Akĩgĩa na ũira mwerũ, a new testimony atĩ werekere kũrĩ Ngai, Ngai nĩ agũgũkĩra. Mwathani agocwo mũno. So mũthenya wa ũmũthĩ wapendwa wa Karatina, Ngwenda Ngai witũ tũmũtue Ngai mũnene. Amen. Ngai mũnene nĩgetha wamũtua mũnene arĩgũkagia na ũnene wake. Mwathani agocwo. He will come in a big way. Or the way you see your God today, the way you see your God in your home, nĩguo Ngai arĩũkaga. Mwathani agocwo. I don't want to believe this. Niĩ kanitha ũyũ ndĩũĩ ũyũ. Ndoĩ wa mabati. Ũgĩaka ũyũ ndĩrawona. Ngona haiya andũ a Karatina rĩ, Ngai wao nĩ mũnene. Amen. Atĩ nĩ mwaya gũkũ ũguo ngoroba. Ngai witũ nĩ mũne. Nĩ mũnene. These are some of the testimonies. Mwathani agocwo. Nĩ twathoma ibuku rĩu rĩngĩ rĩa kĩndũ rĩa mbuku ĩtagwo Mark 2. Mark 2 nĩ hĩndĩ ya Jesu athiaga Kapenaum, ũkĩiguĩka atĩ nĩ aroka, ũkĩiguĩka nĩ aroka Kapenaum. Hau nĩ harĩ na mũndũ watũra arĩ kĩonje na magĩthiĩ akĩoyo nĩ anake ana, four good friends. Oyo mathiĩ kuo magĩkora kanitha ĩiyũrĩte mũno o hatirĩ ha kũingĩrĩra. Thĩinĩ nja guothe kwarĩ na andũ igũrũ na thĩ kũu nginya mũrango-inĩ hatiarĩ handũ. Na mũndũ wakuagwo ũguo rĩ, ndangĩetwarire. Jesu akumio nĩ gũkuo akuirwo. Kwoguo ona kũingĩra thĩinĩ athire akuĩtwo. Na nĩ mendaga gũcemania na mũhonokia Jesu. What they did was so simple. Makiona ĩ ĩ rĩu kũhana ĩ Ngai, mũrango wa gũthiĩ first nĩ mũhinge, ũyũ ũngĩ wa gũthiĩ gents nĩ mũhinge, wa ladies main door, mũrango wa keyboard nĩ kũhinge. Makĩũhĩga, makĩra tũkwamba igũrũ tũtharie maturubarĩ, na no nginya our vision and mission ĩhinge. Amen. Maina mission and vision. Their mission, their vision ego atĩrĩ, mũndũ nĩ agetwara one time, nĩ agetwara ona na mwathani. Nayo mission yao rĩ yarĩ kũrũcemania nao na mwathani. So vision and vision nĩ maugire nginya ngĩhinga, maugire enough is enough, tũtigũcoka gũikara na mũndũ mũrwaru Jesu ekuo. Ũũ nĩ agwĩtwara tondũ Jesu ekuo. Makĩambata igũrũ. Nĩ ũra imagine atĩ mũndũ akuĩtwo nĩ anake ana magĩkĩambata igũrũ, magĩtharia maturubarĩ, mwathani ogocwo, magĩ maturubarĩ maharũrũkie mũrwaru wao. Hĩndĩ ĩyo, sorry, ndoira, hĩndĩ ĩyo maturubarĩ marathario, kwĩna chairman wa kanitha kũu, amen, kwĩna elders makĩhingwo maitho nĩ roho wa mwathani. Ona kamĩtĩ ya mwako rĩ yarĩ o kuo, amen, yarĩ o kuo. Ona kwaya rĩ yarĩ o kuo, na yuthi arĩa marĩ icoka rĩ ciarĩ o kuo, na aca ciarĩ o kuo. Ikĩaga kuona ta kanitha nĩ rathario. Kanitha rĩngĩ yakĩtwo na mwako wa harambĩ 10, mageta nginya deputy president wao waku hĩndĩ ĩyo, mageta nginya MCA, ũkĩaga gũthira. Kanitha ũcio wakĩtwo wa goro mũno rĩ nĩguo maratharia. Are you getting this? Yes. Chairman Mr. Maina ndonire, elders awainaina na mũrage mationire kĩndũ, deacons ata mĩhaho mationire kĩndũ, ona kamĩtĩ ya mĩako rĩ ndĩonire kĩndũ. Monire mũndũ haha hua, makĩgega. Jesu akĩora ũguo, "Take your mat and go home." Amen. On, there was no discussion. There was no discussion. Ũtiarĩ na mĩario mĩingĩ mũno. Erirwo, "Take your mat and go home." Although nĩ kwarĩ na andĩki a marũa mang'ong'oiraga. Acio nĩ metaga nĩ mbwe ciaraigwa. I don't care about them. I only care about the miracle ya happenire. Mwathani ũgocwo. Na arĩkia kũhona verse 12 rĩ, he ĩmwe haiya nũ ũyũ makiuga oh, no ũrĩa, you know those things, hena alama ya mshangao, no ũrĩa haiya eh mwanyita aĩ mwena ũcio ũngĩ ĩkĩtwo ũguo ĩtiguo mwanyita aĩ ti aĩ ya kawaida, aĩ ĩyo ĩngĩ ndiwĩtagwo ta gĩthũngũ, I don't know. So akapatwa na mshangao. So mũthenya ũmũthĩ ngwenda wone kĩama kĩa mwathani, faith ya andũ aya erĩ, faith ya arata aya erĩ rĩ, arata a mũtumia ũrĩa wa mamũheire ndigithũ nyingĩ, na muone arata aya ana a mũndũ ũyũ warĩ kĩonje. They did a great thing. Amen. So church ya Karatina, wapendwa Karatina, kindly invest in friendship. Mwathani agocwo. It is good to invest in friendship na arata, friends who matter, arata agũtwarithia kwa mwathani, arata a kĩrathimo, haleluya, arata akĩ a kĩrathimo, nĩgetha wone arata aya ana a kĩonje gĩkĩ maugire, "Enough is enough, tũtigũtwa tukua mũndũ ũyũ Hĩndĩ ĩrĩa hena mũhonania, when the helper comes, things will change. Makĩmũkua, magĩtheria maturubarĩ. Mũnya ũmũthĩ rĩ, nĩkĩ wĩna kĩo ngoro-inĩ yaku kĩragiria wone Jesu? Amen. Nĩ maturubarĩ marĩkũ maragiria wone Jesu? Nĩ maturubarĩ ma arata matarĩ a quality, kana nĩ maturubarĩ makamwĩtĩo ga pesa nane? Tondũ nĩwona wĩra rĩu wĩthiagĩra igũrũ ta ndege. Many people have been employed and with good money and they are still humbled. Niĩ nĩ makaga mũno andũ arĩa ma mama a pesa mbiri nĩo mambaragia igũrũ hakuhĩ nginya mokinyange. No andũ andũ arĩa Ngai arathimĩte biũ biũ, haki they are so humbled. Ona ndũngiuga mũndũ ũcio e kĩndũ. Jesu akumio. Ma ndũngiuga ona mũndũ ũcio e kĩndũ. Nĩ kwĩnyihia kũingĩ makĩria. Ndũngiuga e kĩndũ. No ithuĩ twaheo kamũca kanini ũguo, nĩ ithuĩ acio tũthiagĩra igũrũ kĩa andũ arĩa angĩ. May God forbid. Na Ngai akũrathima because God is a God of order. Na Ngai witũ, Ngai wa thayũ. So, menya ũmũthĩ rĩ, I want to challenge members. Nĩkĩ kĩu kĩragiria ũcemanie na ibataro rĩaku? Reke ũmũthĩ my heading was simple. Gwĩka ũndũ wa mwanya onane na Mwathani. Mũtumia ũyũ ekire ũndũ wa mwanya, akĩambata gwetha gwetha kĩ? Gwetha mĩtũngi. Na ũndũ wa mwanya agĩetha mũthĩnjĩri Ngai. Ndathire kũrĩ ago kana aragũri kana andũ a mĩtugo mĩũru. Na nĩ mũtumia wa ndigwa ũrĩa mekagwo. By the way, I have one friend of mine wa ndigwa. Tũrutaga nake wĩra. Gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ ndagathiĩ kũnjuka ndarie ũhoro wake. No ndikuga nũ. Akĩheo redundancy before 60 years ikinyĩte, akĩheo mbeca cia gũtiga cia gũte wĩra. O ta acio maheo mbeca nyingĩ makĩria. No aheo na athiĩ mũciĩ handũ ha gũtuĩka humbled ũrĩa Ngai amũmenyerera mĩaka yothe andĩkirwo wĩra when she was a young girl. No mwĩtĩo kwambararia rrrr ũguo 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 rĩu ndagĩka ĩno. May God bless her na muonekanĩre. She's a pauper. E harĩa thĩ biũ. Nĩ kwa gũtuĩka humbled. So once God blesses you people, please be humbled. Na Ngai agũkwambararia. So ngwenda kuga atĩrĩrĩ, wĩke ũndũ wa mwanya ta mũtumia ũyũ wa tũmaguta athire kwĩ ndungata agĩcoka eka ũndũ wa mwanya ona agĩconoka kiugo ũguo gũthiĩ kũhoya mĩtũngi itũra he mũtũngi ona akĩnyũrũragio nĩ yake kaĩ kwĩna maĩ wataha kũ he mũtũngi kaĩ ũkĩenda igana he mũtũngi kaĩ ũtarĩ, you know that kind of language. Agĩkirĩrĩria kĩnyũrũri kĩu gĩothe na Ngai akĩmũruta from disgrace to grace. Mwanake ũyũ nake wakuĩtwo nĩ andũ aya ana atũraga gĩtanda-inĩ ategũthiĩ, agĩka ũndũ wa mwanya. Anake ake aya makĩmũkua magĩka ũndũ wa mwanya ũtekagwo kanitha. No ũngĩthiĩ haha igũrũ ũguo rĩ, ndĩgwĩciria kana no ũhambe harĩa igũrũ ũguo ũrĩa atakũnyitĩte kara ũrĩa keyboard ĩtiguo, tondũ yakirwo na harambĩ ĩkĩhingũrwo nĩ mũchungaji ona Ruto arĩ gũkũ, ĩtiguo, deputy president. I remember handũ ngĩhamba igũrũ, but aya meke ũndũ wa mwanya. So mũthenya ũmũthĩ ngwenda twĩke ũndũ wa mwanya nĩgetha Ngai akũrathime. Wĩke ũndũ wa mwanya Ngai arathime biacara yaku. Wĩke ũndũ wa mwanya mũciĩ waku aũrathime. You do another extra thing ona wĩra waku Ngai aũrathime. Mũthenya ũgoco mũno. And because tũtũraga wĩra kwandĩkwo, wĩra biacara, kũrĩithia, ũguo ũguo ũguo, we need God more than before. Amen. We need God more than before. Ciana citũ cina kũgunja Gen Z. Hĩndĩ hagwĩtwo Gen Z niĩ ngĩaga maĩ nda tondũ ndĩ nao kũu taũni. And I even believe every parent wĩ gũkũ ũguo nĩguo aiguaga. Kwanza atimia. Atimia Ngai amũrathime nĩ tha cianyu. Hĩndĩ ya Gen Z ya mbere, Mesani arĩ Rũngai. We akĩaga kumĩra agĩthiĩ kũruta wĩra wa online. Ndamakanĩtie othe isisikie mũtu. Ono mathiaga na hitho. Mathiaga. Mathiaga. Na ngĩona kĩmwe kĩna vuvuzela. Ndamũria akiuga tini dad, tini nĩ wahĩtia tini. No ndamenye nĩwe. Hĩndĩ ĩyo ĩrĩa kwarĩ kũru mũno makĩria, aya akĩaga kumĩra marĩ na friend yake maikara nyũmba indoors, thimũ makĩhoria, maruta wĩra online. Mũtumia wakwa Mercy nĩ akĩmũĩ nĩ mũrata wake. Akĩhũra thimũ, thimũ ndĩkũingĩra. Rĩu nĩ anjĩraga ndĩra-inĩ, Ngai amenya thimũ ndĩraingĩra yaũ. Ngĩmwĩra, "Relax, God is in control." Niĩ ndindĩmakaraithio ũguo niĩ. Tũrĩ hwaĩ-inĩ, thimũ ndĩraingĩra. Ngĩmwĩra, "Mama Dave, simple, let's pray." Tũtue maru, tũkona na kamati mat bedroom, tũtue maru, tũkĩhoya. Nĩ ngĩigua breakthrough yoka. Ngĩigua is so comfortable. So after the following day, nĩguo andĩka message, "Mam, I'm okay, how are you?" "Oh, I'm good and safe." Ona ũtirĩ sorry, mam. Nĩ era ni era nyina, "Mam, I'm happy, I'm okay. So I've been offline. I'm okay." Ũguo tu. Nĩwe mati Gen Z rĩ, ndĩkora sorry nyingĩ. Mũtikĩũĩ ũguo? Eh, ah yes, da. No ni yahũra thimũ, "Dad, ah, nilikuwa nimeshikana. Ah, niko sawa. Hope uko sawa." "Eh, niko sawa." Ah, nani jikaora agaikara. Mini few words, few words. Ndĩ ndera gũtagwo. No mũkaĩ ona wega biũ. So ũrakuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo your work is so simple. You pray, unengere ũhandĩre over kũrĩ Ngai. Ĩtiguo? There are no things, you cannot do much. Just pray and hand over to God. Kana ti ũndũ itũ? Pray and hand over to God, to the helper. And when the helper comes, your things will change. Amen. Arĩa marĩ na hinya na mena wĩtĩkio. Rĩu ndakwĩ kũrĩkia, na niĩ ndĩkagia harakati maita maingĩ mũno. Mũndũ wa kwaya, he rwĩmbo ũnjakaga mũno ngoro-inĩ yakwa, na nĩ ndirĩ mũini ya mũndũ wa kwaya, namba 277, tũkete thĩ o ũguo, 277, 277. Ndarora thaa, please, ndikũmũika. Arĩa marĩ na hinya na arĩa mena wĩtĩkio nĩo matoretie mbara-inĩ, na niĩ nĩngũigua ngĩtwo ngatuĩke mũthigari, nginyĩrĩre arĩa marĩ mbere, na niĩ nĩ njohwo mathaita, ngarũe mbara, ndarũa ndahota, nĩ ngaheo taji. Ĩrai andũ othe, ona thũ citũ imenye ngerewani ya Jehova ĩrĩgitĩrĩragia na mũhonokia wakwa, ĩyohe matharaita makwa, na nĩngaheo thũmbĩ twĩna arĩa mahotete, twarĩkia gũkinya igũrũ, na niĩ nĩ njohwo mathaita, ngarũe mbara, ndarũa ndahota, nĩngaheo taji. Ĩrai andũ othe, ona thũ citũ imenye ngerewani ya Jehova nĩndĩrũaga mbara ndĩna hinya wa Jesu, o nginya ngatoria Shaitani. Nĩngĩtigĩra ona kũrĩ na gĩkuũ, tondũ Jesu nĩwe mũtoria. Nĩ njohwo mathaita, ngarũe mbara, ndarũa ndahota, nĩngaheo taji. Ĩrai andũ othe, ona thũ citũ imenye ndĩ wa ngerewani ya Jehova. We nĩ ũiguĩte ũgĩtwo ũkahũre mũmaitha, ũtuĩke njamba nene ya ita. Jesu nĩegũgwĩta rĩu, na nowe mũruithia, mũkahũrane na Shaitani. Njohwo, njohwo mathaita, ngarũe mbara, ndarũa ndahota, nĩngaheo taji. Ĩrai andũ othe, ona thũ citũ imenye ndĩ wa ngerewani ya Jehova. Ithuothe twĩtĩirwo kũrũa mbara ya mũmaitha. Andũ arĩa mena wĩtĩkio nĩo mahotete Shaitani. Mũtumia ũyũ arĩ na wĩtĩkio. Mwanake ũyũ wakuĩtwo arĩ mũkĩonje arĩ na wĩtĩkio. Mũthenya ũgocwo. Na nĩkĩo ahotete kũrũa mbara ĩyo ya shaitani. Mũthenya ũgocwo. Mũtumia ũyũ arĩ na vision na arĩ na prayer request kũrĩ Ngai. Prayer request kũrĩ Ngai atĩ Mwathani ũngĩndeithia ciana ciakwa itikendio nĩngakũgoca Mwathani. Mwanake ũyũ arata ake marĩ na wĩtĩkio na vision na ihoya kũrĩ Ngai, Mwathani mwanake witũ no ahone. Amen. So ihoya rĩaku na rĩa rĩa mũtumia ũcio na rĩa ũcio warĩ kĩonje ĩtihanaine. Mwathani agocwo. Na Ngai aracemania na ibataro rĩa mũndũ e wika. Njĩrire andũ a gĩthũngũ atĩrĩrĩ, ĩtagwo tailored prayer kana tailored prayer request. Na Ngai okaga abangĩte kĩrathimo gĩaku wĩ wika. Amen. Kĩrathimo gĩaku wĩ wika. Ta rĩu njũĩ mũndũ wa kwaya haha rĩngĩ arahoya kana kangĩ, ndiũĩ kana ena mũtumia, ndiũĩ ena mũtumia. Ah, haleluya. Arahoya kana kangĩ, arahoya kana kena, you know, wanyita he mũndũ wĩ haha ũrahoya mũthuri, tiguo? Ũngĩ mũtumia, tiguo? Ũngĩ akahoya kũhonio, tiguo? Ũngĩ arahoya wĩra, ũngĩ arahoya promotion, tiguo? Ĩtagwo tailored blessings. Haleluya. Ugai ũguo, tailored? Yes. Aga matiranyita. Ũka madam, ũka please, ũka, ũka nguonie. Madam ũyũ mataka, ũka please. Ũyũ, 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 this lady, ũka. Kaũrarega, nĩgũkwĩra. Nĩ njũĩ Ethoni, ũka, ũka to peace. Come, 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 come. She is my friend anyway. Akamũtoĩ rĩ, haba, haba igũrũ, please, haba igũrũ. Twĩ ndũgũ mũno, mamwona? She is my good friend. Twĩ ndũgũ nake mũno. Ndikwenda kuga guo. Kwĩ hĩndĩ ndamũthomithirie high school, I think form 3, form 4, tiguo? Form 1, form 2, thengio, kwĩ ndarĩ mwarimũ tene. Ndĩrenda kũheana example haha ũguo, na mũndũ ũtekũrakara, ũndangĩrakara. Ĩtiguo? Ndũngĩrakara. Mercy, kindly. Wetagwo atĩa ũyũ? Wetagwo Mercy, tiguo? Wetagwo atĩa? Catherine King. Wetagwo Catherine Kinyua we, ũguo ndagwĩtaga. Ũkwenda ngũherithie tondũ ndarĩ mwarimũ waku? Kindly, kindly. Nĩgetha muone what I want to say, kindly. Madam, with all respect, tiguo? Kindly, nĩ njũĩ ndũkũhĩnga. Ũrangĩmakia, ai mũtwe wakwa ndĩmũkunye nginya rĩo ndĩmũkunye. Gũkũ kanitha wa PCA, PCA Karatina rĩ, ena ũhiki ũrekwo, ĩtiguo? Ena ũhiki ũgwĩkwo, ũhiki. Ũtĩthiaga gũtuma nguo kũrĩa? Wakenia, kwa Mwangi Classic, tiguo? Kwa tũthiaga. Mũhikania, mũhikania auge atĩrĩrĩ, niĩ ũhiki wakwa rĩ, Sister Catherine na Sister Mercy na makũrũgamĩrĩra, tiguo? Nĩ matũgĩthiĩ ũtumo nguo. Haya, bundi oe biti yake, ambĩrĩrie bust, waist, hips. Mũtirauga? Length, good. Ĩtiguo? Na height, wonderful, it's okay. All her measurements, tiguo? Nguo very, very classic. Material nĩ ya kuma UK. Mercy athiĩ athimwo. She is a friend to my wife, so I'm okay. Athimwo bust, waist, length, hips, tiguo? Mwanyita? A tailored dress with a material from UK. Ĩtiguo? UK? UK. One, any. UK. Mwanyita? Mathi harĩa rĩ, see they'll be very smart. They will be very smart. Nguo, nguo ya Catherine rĩ, Mercy no ekĩre? Ona yakĩra haha? Good. Ĩno yo nguo ya Catherine rĩ, sorry, nguo ya Mercy rĩ, ũyũ no ekĩre? Angĩhana Wanyũrũ, tiguo? Angĩhana ũ? Wanyũrũ, thank you, Karaithi. Ũguo nĩguo ngwendaga. Can I clap for them, please? Clap for them. Nĩmetĩkĩra gũka. This what I was saying, atĩ Ngai okaga akahingia ibataro rĩa rĩaku. Catherine, thank you so much. Mercy, thank you so much. I'm humbled. So, Ngai okaga akahingia ihoya rĩaku wĩ wika. So, when you see chama mũini yakwa arathimwo, tiga kũrakara. It is his time. Amen. Nĩ ihoya rĩake rĩcokete na ũrĩkenerere nĩgetha rĩaku rĩũke. Hallelujah. Kathi arathimwo nĩ Ngai, biacara yake ĩthereme. Amen. Tiga kũrakara. Nĩ ihoya rĩake rĩcoke rĩcokete. Mũthenya ũcio. I'm happy with Kathy. She's ever humbled. Ona kĩrathi arĩ humbled ũguo. Na nĩ ũhoro wa ma. She was not a noise maker. She wasn't. So Ngai agoka kũhingia ihoya rĩaku, agoka gũgũcerera ũrĩ o wika kũhingia ihoya rĩaku. He mahoya mendaga gweterera, ma mangĩ nĩ instant. Mũthenya ũgocwo. Rĩu njũĩ ta wa mũcina arahoya favor ya biacara. Mũthenya ũgocwo. Akĩhoya favor ya biacara rĩ, niĩ ndĩrahoya wĩra wa ciana ciakwa. Nĩwona? So tũtingĩthiĩ ũndũ ũmwe. So God will come at the right time of your need na and he shall meet you. Agũcemania na ibatara ya ngoro yao yaku wĩ wika. So when you see mũndũ ahoya ngari, ndũngĩheo ngari angĩkorwo ndũrĩ nginya na betũrũ. Ngai ambe akũhe betũrũ ũcoke akũhe nga kana ti ũndũ witũ. Ndũngĩheo mũtumia angĩkorwo nginya ndũgimarĩte meciria. Wambe ũgimare meciria na mwĩrĩ hamwe. No kĩheo mũtumia wĩ kĩhĩĩ. Sorry. Wambe ũgimare mwĩrĩ na meciria ũheo mũtumia kana tiguo? Atakĩ your sister, mũtumia ũcio kũheo ti sister yaku, nĩ mũtumia ũraheo. Are you getting me? So this is how God comes. These people andũ a erĩ Ngai acemanirie na ibataro rĩao, ũyũ akĩhona. Amen. Akiuma e mũhonu akĩgoca Mwathani, nake mũtumia ũngĩ ihĩĩ ciake igĩcĩbwo nĩ tondũ Elisha nĩ okire through Mwathani, andũ ake makĩaga kwendio kũndũ gwĩtagwo slaves. Mwathani agocwo. Ngenda gwĩtĩkia kanitha wa Karatina PCEA Church, God will meet you at your every point of need. Amen. Arĩa arwaru nĩ mahone, Ngai ena hinya. Ibata o rĩothe ũrahoera gwaku, Ngai agũcemania narĩo because he is a faithful God. Arĩa matũĩte manyuaga ndawa, he handũ harĩkinya Ngai auge enough is enough. I've come to rescue you. Ũhone, ahonanagia. Amen. Na tona andũ aingĩ mahonete mĩrimũ nginya ĩmwe mĩũru makĩria, mĩrimũ ĩmwe difficult. I have a friend of mine, evangelist wa Nairobi, na gũkũ. Arĩ na cancer stage 3. Na akĩhona piũ. Search her in your WhatsApp, in your profile. Ito evangelist wa Muyu. Search her later. She has a testimony. Ahonire biũ and she has a clean bill of health. Why not me? May God meet you at your very point of need. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Awa mũthingu, toka mbere yaku gũcokia ngatho tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Wapendwa akaratina PCEA Church Mwathani nĩ baba nĩ marathimĩte. Augire atĩ you command blessings where there is love. Baba, ndahoya ũcemanie na mabataro mao Mwathani, individual Mwathani Ngai, na makiuma Mwathani Ngai makauma mena wĩira Mwathani atĩ nĩ wĩkaga Ngai. Ũguo wekire mũtumia wa ndigwa maguta, baba ũgĩcoka ũkĩhonia mũndũ ũcio warwarĩte mũrimũ wa paralytic, makiuma mena wĩira, baba makiuma mena wĩira mwerũ Mwathani Ngai. Baba tũhoya tume gũkũ Mwathani Ngai twĩna wĩira atĩ nĩ wĩkaga. Ihoya itũ wĩtĩkio Jesu Kristo twahoya atokia ngatho. God bless you so much na mũgĩe na wiki njega. Bwana asifiwe. Tũrĩ arathime. Tumwĩre atĩa? Ambarikiwe. Ambarikiwe, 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 Barikiwe sana. Na sisi Tumbandilishwe, na sisi tumbandilishwe, na sisi tumbandilishwe na neno lake Bwana. Thank you, thank you mũhunjia witũ Mr. Nicholas. Nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene ũguo. Mwathani Ngai akũrathime hamwe na famĩlĩ yaku na kũrĩa ũgũcoka twagũtũma ngeithi. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mũhothi tũgĩtongorio nĩ Elder Maina. Mwana ngenda kĩndũ he ithe, etĩkĩtie atĩ ndangĩaga, ona niĩ njũĩ ndingĩaga, irathimo wĩ nacio ciakwa. Irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo. Ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Nake ithe nĩeraga mwana ke kĩrĩa wĩrirĩirie, kana kamwĩre terere, irathimo wĩnacio ciakwa, irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo. Ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ.